Ambunge Gicuki Mugambi wa Othaya, Kanini Kega wa Kieni na Rigathi Gachagua wa Mathira othe maracokirie makinya na muciĩ magĩthiũrũrũka icigo-inĩ itiganĩte iria marũgamĩrĩire na itanya rĩa kũhũra njeki mbara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 na njĩra ya kũheana mask na sanitizer. Gicuki Mugambi agĩthiũrũrũkia ciake thoko-inĩ itiganĩte mwena wa Othaya, oigĩte atĩ mĩhang'o ya ũkũria matũũra-inĩ ndĩagĩrĩire kũrũgamio nĩ mũrimũ ũyũ, akĩongerera atĩ nĩyo ĩgũtũma andũ maraihanĩrĩrie rĩrĩa ĩkwandĩka andũ matũũra-inĩ matiganĩte, no kahinda-inĩ gake ĩrũgamĩte andũ matirĩ na wa gwĩka tiga gũkimana handũ hamwe makĩyethera gĩa kũrĩa. Ũngĩthiĩ harĩa Gacame nĩ ũgũkora maragita me hau, ndĩrenda kuona andũ a gũkũ magĩthiĩ kũu makaruta wĩra, tondũ kũu nĩ mũkũhota kũraihanĩrĩria na mũrute wĩra na mwĩhe irio. Okorwo nĩ mawĩra ma CDF nĩ tũraunchĩte projects cia makĩria ma mirioni 30 kũhĩtũkĩra CDF. Nĩ ndĩrakena ngĩona anake projects-inĩ icio, noguo nĩguo tũrenda. Koguo ningĩ werwo ũthiĩ mũciĩ, ndũnerwo ũthiĩ ũkehingĩre ũrĩre wĩna hinya. Werwo ũthiĩ handũ ũkwĩgita no ũhote kwĩhe irio. Mwena wa Kieni, mbica no teo, mũmbunge Kanini Kega agĩthiũrũrũka thoko-inĩ itiganĩte agĩbundithia endia njĩra cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ, agĩkindĩra gĩthomo gĩkĩ na matharaita marĩa thirikari ĩhĩtũkĩtie megũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Kũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩhũthĩra andũ kũruta wĩra nĩguo tũreka. Tondũ ici cia maramu kwaragania handũ ha gũtuĩke atĩ contractor nĩ ũrarehe matinga kwaragania, tukarehe andu magatuĩka nĩ makwaragania, no tũramatwara kũu, no ngĩthiũrũrũka kũu gwitũ nĩ ũkuona guothe atĩ mũndũ wothe nĩ araiga distance yake, kwĩna maĩ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mask. No gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira, mũmbunge Rigathi Gachagua arĩire mĩtaratara ĩrĩ ya gũteithĩrĩria mbara-inĩ ya mũrimũ ũyũ matũũra-inĩ. Mũtaratara wa mbere nĩ wa kũnyitanĩra na atongoria rũhonge rwa wathani arĩa mahetwo mask na sanitizer iria mekũhe andũ icigo-inĩ iria marũgamĩrĩire. Mũtaratara wa kerĩ ũrĩ gũthiũrũrũka icigo-inĩ itiganĩte gũcemania na andũ na kũmatuga na matharaita maya. Twathondeka Mathira Technical Institute ndĩramĩhe mbeca cia emergency cia CDF ya Mathira, tũragũra macini na nĩ tũgũkorwo tũkĩanjia gũthondeka mask mũthenya wa waĩrĩ. Nĩ tũgũthondeka mask makĩria ya 150 nĩgetha tũtigĩrĩre mũndũ wothe thĩinĩ wa Mathira nĩ aheo mask, nĩgetha andũ aitũ tũhote kũmagitĩra, tondũ andũ aitũ tikoraga mararega gwĩkĩra mask nĩ kũhota matangĩhota kwĩgũrĩra, na mũndũ ũrĩa ũrakorwo na ciringi 100 kana 200 igakorwo nĩ cia gũteithia, nĩ cia kũgũra irio cia kũrĩa. Mĩtaratara ĩno atongoria aya moigĩte atĩ ĩgũkorwo ĩtuĩtwo wĩra wa tũhũ angĩkorwo aikari a kaũntĩ ya Nyeri matigũkorwo magĩkĩrĩra na kinyi ũtaarani ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.